Nufi kana Sudanese magiranaga kugirana kuma mafururi mao makarehe andu a guku Kenya nigetha methe ubocho. Mundu ugwitwo Muhindi ona akiagiraga hindi wenzake kuma kwao India makarehwo Nairobi nigetha mateithanie kuhitana na ciringi. No ithuĩ Agĩkũyũ tene twarĩ andũ ega nĩ twahĩtanaga ona andũ othe nĩ meriragĩria kũgĩa mbeca ta Agĩkũyũ. No rĩu harĩa hakinyĩte Mũgĩkũyũ nĩwe ũragũtha Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ. O rĩrĩ gathiĩ kumĩria kĩongo Mũgĩkũyũ agakagũtha. O rĩrĩ gathiĩ kwĩyũkĩrĩria Mũgĩkũyũ agakũgũtha. O rĩrĩ wathũkũma ũigĩte tũbeca twaku nĩgetha ciana ciaku itikanararĩre na itikanarare nja, ũgathiĩ na gũkũ ũkagũra ng'ũndũ ũĩ atĩ nĩ waigithia nĩ ũndũ wa rũciũ rwa ciana ciaku kana rũciũ rwaku, ũgacoka ũgakora wenderio rĩera. Ũgathiĩ ũkanjia kabiacara gaku, mũkanyitanĩra na Mũkenya kana Mũgĩkũyũ mwenzako, ũgacoka Mũgĩkũyũ ũcio agakorwo nĩ akũiyĩire maitho kana nĩ akũiyĩire ng'ũrũ. Ĩĩ nĩ ha mbũri yatereire mũkiha? Nĩ ha rũĩ rworĩire mũkaro? Nĩ tondũ thikũ ici Mũgĩkũyũ nĩwe ũrahũthĩka kũrĩa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũngĩ. Tene kweragwo ĩna kaihũ ĩna kaigũ wa nyina. No thikũ ici wendo ũcio nĩ twaninire. Mũgĩkũyũ no nginya tũcokie mbara nginyo tũmenye nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩngĩ.